Mĩrĩre mĩũru, kwaga gũcekwo tene, ciana gũtinda thimũ-inĩ na TV-inĩ hamwe na itũmi ingĩ nĩcikoretwo igĩcũngĩrĩria wongerereku wa mathĩna ma maitho gatagatĩ ga ciana nini, thĩna ũrĩa mũthia-inĩ ũthũkagia mũtũrĩre wa aingĩ na gũthũkia maumĩrĩra ma arutwo gĩthomo-inĩ. Nĩguo gũthũrima ũriku wa mathĩna maya gatagatĩ ga ciana, mũbango wa gũthima arutwo othe thukuru-inĩ cia mũthingi nĩwambĩkĩtwo ũgĩkinyanĩrio nĩ thibitarĩ wa gũthondeka na maitho wa Kikuyu Mission, thirikari ya Kiambu o ũndũ ũmwe na CBM. Na kuma rĩu nĩ tũgũkorwo tũgĩka screening ya ciana in all our schools, na to screening tũmascreenaga tũkamathondeka arĩa mekũnindi gũthondekwo na arĩa mekũbatara surgery magatwarwo, na nĩkĩo twĩ gũkũ. Nĩ tũrealizĩte hĩndĩ ĩrĩa tũkoretwo tũgĩka screening, nĩ tũra realize most of these high school, school nĩ kwĩna thĩna wa maitho. Hĩndĩ ya kũrugũria mũbango ũyũ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kenyatta mwena wa Thĩka, kũrĩa makĩria ma arutwo 2,000 mathũrimĩtwo, anyiti itemi mũbango-inĩ ũyũ maugĩte mathĩna ma maitho gatagatĩ ga ciana nĩ ũgwati, amu aingĩ nĩ maremagwo gũthoma mekindĩire, ũndũ ũrĩa ũthũkagia maumĩrĩra mao gĩthomo-inĩ na macũngĩrĩro rũciũ rwao rũgekĩrwo mageca. Maitho matituraga na nĩ tũkoretwo tũkĩona kwĩna issues, na nĩkĩo rĩu tũra strengthen that we may be able to reach ciana ciothe kũrĩa irĩ, na nĩgetha tũhote kũmateithĩrĩria, tondũ mwana rĩrĩa arona wega nĩ ahotaga gũthoma na akahĩtũka. No arĩa mena thĩna wa maitho, rĩngĩ eragwo arandĩka mwandĩko wa kĩhĩndĩ, rĩngĩ akerwo anga ndaraigua, no nĩ kuona atarona. So that is why we are here. Kũringana na Stella Jane kuma thibitarĩ-inĩ wa Kikuyu, ithimi cia tene nĩ anja, amu nĩ matangĩkagĩrwo na ihenya na kũheo macicio kũngĩkinya nĩ marabatarania. Arĩa othe makonekana mena thĩna nĩ makũheo ndawa na arimũ maheo mĩwani, na ciana iria citagũhota gũthondekeka haha gũkũ rĩ nĩ magũthiĩ batha mathondekerwo thibitarĩ wa Gĩkũyũ. Na project ĩno rĩ yambĩrĩirie nĩ ũndũ wa gũkorwo kwĩna thĩna na kwĩna ciana nyingĩ na andũ aingĩ matũũra-inĩ matathiaga kuona ndagĩtarĩ a maitho, either nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo kana nĩ ũndũ wa kũhũthĩrĩria maũndũ. Maya magĩthiaga na mbere, kambĩ ya gũthĩnjana maitho gatagatĩ ka andũ agima hatarĩ na marĩhi nĩ ĩbangĩirwo kũhanĩka thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kiambu mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte, ihinda-inĩ rĩrĩa anyiti itemi aya megũkorwo makĩriũnga mathukuru-inĩ gũthũrima arutwo arĩa arimũ marauga mabatiĩ kũroragwo tene nĩguo makahota kũmathomithia matarĩ ũgwati-inĩ. Na rĩu tũkĩona tondũ andũ aingĩ nĩ marathiĩ blind, tũkĩona tũrehe mradi ũyũ closer to the people, tũrehe mashinani mradi, na tũkĩona tũtingĩhota gũkinyĩra ciana tũtagũthiĩ cukuru, tondũ kaingĩ ciana cikoragwo ciĩ cukuru, nĩkĩo twokire twagayanirie tũkorwo na community screening na tũkorwo na school screening. Harĩa ũmũthĩ rĩu twĩ school screening, community nĩ twĩkĩte yothe, na tũrarora o mwana o mwana, o cukuru o cukuru, gũtirĩ mwana tũratiga thutha na gũtirĩ mwana tũgũtiga atathondeketwo. Kuma thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kenyatta gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua.